lazima atalete kabla tufike hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesikia watu wakishuhudia wakati wake. Nataka kushukuru wale wote ambao family yake, mutumia wake ena twana tunini muno, very young, twana twiri tunini, na twana tu riu twatigirwo jukumu ya mutumia ucio na nyaciara we ambao utari na hinya ni murigo munene muno we mbere ya mutumia ucio wa Kinyanjui na nyina, tondu riu ona mutumia wa Kinyanjui arigwa ugithi nako tondu athi kwa nyaciara kuria Kinangobu ndari ni kanyumba ka rumu imwe ya ukombora na family hamwe na family yake. No twende thirikari itigirire undu uyu no wa guoria biu na umumenyeke, na nigetha thutha-ini tukione mwana witu ndanorera uguo. Ni kwina undu thirikari yeka ni tondu wa ciana ici ciatigwo na ni tondu wa mutumia wake mjane, na kihoto ithuĩ aikari a Mukungi mwena wa Kinangobu tũngĩũria tu kihoto gĩkĩke, tondu wa mbere nyina wa Kinyanjui ndari na hinya wa guthi gwetha wakiri, wa guthi gwetha kuria ihoto cia andu ciethagwo, o tiga tu ati macio ya thirikari oria thirikari ikuona niguo kwagĩrĩire. Ithuĩ ta aikari a Kinangobu kana aikari a Mukungi haria nyina wa Kinyanjui aikaraga niguo tũngĩenda, na tuone kihoto kiu nĩ gĩakinyanĩra, na tuone ko na undu thirikari ĩngĩtũteithĩrĩria na ari mutumia uyu arutwo kanyumba-inĩ kau agĩe na handu angĩhota gwĩta hake.